Tũgĩthathaũra magathĩti. Na omothe ni muthenya wa mwambĩrĩrio kana Jumatatu ya tariki 21 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2025 na gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya Standard na gatheti ya PD ntukumirora thutha-inĩ ndagĩka cigana na tũbĩrĩrie na gatheti ya The Standard. Nĩ ũhoro wandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa DCI rĩu kũratuĩka atĩ nĩrorĩte njĩra rũkaregenyũka o gĩa biũ na maũndũ marĩa rũhonge rũreka ona mũndũ ndangĩmeciria na maũndũ matarĩ mecirirĩrio kuma kũrĩ gũikia ngono ateti arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari o nginya kwagagia arũĩrĩri a ihoto ciao mũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu DCI ĩtuĩkĩte kĩndũ kana mbũtũ ya gũkorwo ĩkĩhũthĩka ateti arĩa mena igweta na arĩa mena thĩinĩ wa thirikari mena hinya kwagagia arĩa matarakorwo makĩiyũkia rwĩmbo rũrĩa aya othe marakorwo makĩina. Na mũtongoria wa rũhonge rũrũ wĩtagwo Mohamed Amin kũroneka atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ atangĩka, bata tu nĩ akenie atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani. Nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere rũgatambũrũkio thĩinĩ wa maratathi marĩa makĩrĩ na gũkũ thĩinĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation yandĩkĩte rũgano rwĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga atĩ ndaratiganĩria ona hanini kana gũkorwo akĩrekereria mũtongoria wa bũrũri William Ruto o nginya mwaka-inĩ wa 2027. Raila Odinga augĩte atĩ ndarĩ na mũbango o wothe wa kuma thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ũrũmwe ĩretwo broad based government ĩrĩa me hamwe na kĩama gĩa Kenya Kwanza o nginya mwaka wa 2027. Na augĩte gũtirĩ kũndũ arathiĩ, ndaramatiganĩria no nginya mangĩrutithania wĩra nginya mwaka wa 2027. Thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa nakoretwo agĩkĩaria na ngathĩti ĩno nakoretwo na gĩikaro na ceceni ya TV ũndũ ũmwe na ngathĩti ĩno, Raila augĩte atĩ nena mũbango wa gũkorwo akĩendekithia rũhonge rwa ithurano rũkorwo gĩteanĩria register ya ũikia wa kura kana ya aikia a kura, nĩgetha aikia a kura kana a Kenya magĩikagia kura makĩhũthĩra o kĩbandĩ kĩao tu. Na ho Raila nĩakoretwo kĩaria na kauga atĩ mũnini wa mũtongoria wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ena campaign cia ũgayũkania. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya PD karatathi ka mbere nĩyandĩkĩte ĩgatarĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa ũtongoria o ũndũ ũmwe na mahinya ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na wetwĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũteti ũkoragwo ũrĩ mũiyũre kana ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ wĩyendi o ũndũ ũmwe na ũndũrĩrĩ. No wetwĩka atĩ mbia nĩcio ikoragwo inyitĩte itemi rĩrĩa inene mũno harĩ ngumo ya ateti arĩa makoragwo magĩcihũthĩra kwĩyethera ũtongoria na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrona ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Standard yararia ũhoro wĩgiĩ orĩrĩ bũrũri ũrakorwo ũkĩgeria kũhona na kũriganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate o ũndũ ũmwe na ũragani ũrĩa ũkoragwo ũgĩkuruhanio na honge cia thirikari na mũno rũhonge rwa borithi. Rĩu rũhonge rwa DCI nĩrũroneka rũregenyũkĩte kana rũkora njĩra na ũgatuĩka atĩ rĩu ndagĩka ĩno rũrakĩoneka tarĩ hit squad kana gĩkundi gĩa kũhũthĩka gũkiria tũnua twa arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari handũ ha kũruta wĩra wa ũthuthuria. Gwĩtuĩka atĩ rĩu DCI nĩyonete njĩra ĩrakorwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkiria arĩa othe marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Rũhonge rwa DCI rũtuĩkĩte rwa kũhũthĩka nĩ arĩa me wathani-inĩ, arĩa mena iturwa nene na arĩa mena mahinya ma kĩũteti nĩgetha magakorwo magĩkiria arĩa angĩ. Ona ndeto ya kũragwo kwa mũndũ gũtwo Albert Ojwang ĩtariganĩire tarĩ nakorwo ĩkĩhoererekera. Rũhonge rũrũ rwagĩtuĩka atĩ nĩrũcokete o rĩngĩ maabitha a DCI makĩgeria gũikia ngono na gũkiria arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Maabitha acio kũragĩtuĩka atĩ nĩmambĩtie mĩhang'o o rĩngĩ ya kũbunjanga mĩrango kũingĩra kwene na gũkorwo makĩnyita andũ o ũndũ ũmwe na indo ciao matarĩ na warrant kana warrant ya kuma igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri no ũririkane nĩakorirwo agĩũkĩrĩra rũhonge rũrũ na njĩra nene mũno rwa DCI akiuga atĩ nĩrwakoretwo rũkĩagagia andũ na kũhũthĩka ũru. Akiuga atĩ we angĩgatuĩka mũtongoria wa bũrũri tondũ rũhonge rũrũ rũtiahũthagĩra katiba kana rũtiakoragwo rũkĩrũmĩrĩra katiba hĩndĩ ĩyo, augire atĩ rũhonge rũrũ rũtigakorwo rũkĩhũthĩka thĩinĩ wa kwagagia andũ ona hanini. No ndagĩka ĩno rĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri na handũ ha maũndũ macio gũkorwo magĩthira rĩu kũroneka atĩ maya maũndũ nĩ kwehĩrĩria mehĩrĩirie nĩ kũingĩha maraingĩha na njĩra nene mũno. Jumamothi ya wikendi ĩrahĩtũkire Boniface Mwangi akorwo arĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia o mũndũ kana cia andũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩakorirwo agĩikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI kuma gwake mũciĩ kũrĩa Lukenya County ya Machakos na akorirwo akĩnyitwo agĩkuruhanio na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya June 25 mwaka ũyũ tũrĩ kana mweri ũcio ũrahĩtũkire tarĩki 25. Na thutha wa gũikio ngono Mwangi nĩacokire agĩtwarwo nginya wabici-inĩ yake ĩrĩa ĩkoragwo Mageuzi Hub barabara-inĩ ya Rose Avenue Haringam gũkũ Nairobi, kũrĩa maabitha aya DCI makorirwo makĩingĩra makĩoya laptop ciake igĩrĩ, makĩoya hard disk ciake kenda, mĩhũri ĩrĩ ya kambuni ĩtwo Brave Media Limited na ĩngĩ ĩtwo Courage Limited na mabuku matandatũ ma ceki nĩ makorirwo makĩoywo nĩ maabitha aya. Na ho gatuĩka atĩ kwĩna mĩkebe ĩrĩ ya tear gas ĩtahũthĩkĩte yakorirwo ĩkĩoneka o ũndũ ũmwe na rithathi ĩmwe. No ririkane ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ DCI na gũtuĩka atĩ Mwangiri wahingĩrĩtwo thĩinĩ wa borithi ya Bangaini kana Pangani Police Station kũrĩa ũmũthĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinywo igoti-inĩ na thitango ya gũkorwo atĩ nĩakorirwo agĩteithĩrĩria ekinaĩ
na gokoro ena rithathi mugaro na watho no kiririkane one kuringana na riboti ino ya DCI muthenya waira marakorira makigathika ndomereri ino thiini wa mitambo yao yo kinyaneria na riboti icio ikoretwo igiokererwo muno na njira nene muno ni a Kenya makimenererio goikio ngono kwa mundu gwitwo Boniface Mwangi na ingi makauga ati indo icio iratuika cionekire kwa Mwangi ruhongero rwa DCI ni ruo rwakorirwo kihanda indo icio magacoka makaigira Boniface Mwangi ati niwe wari nacio a Kenya aingi muno mitambo-ini yo kinyaneria marauga ati ni makuokete ti ule makoretwo makihana na hau gabere matuko mana hau gatene a Kenya matiakuokete no marauga ndagikeno ni makuokete na ange marori atiriri ni mugaro gokoragwo mundu ena thimu igiri ni mugaro gokoragwo mundu ena laptop igiri ni mugaro gokoragwo mundu ena ginya indo ciaku kiigira data yake iciragitwo hard disk makiria ya imwe ange marakoro makioria kana makoro makimenereria DCI makamenereria DCI makiuga ati ruhonge roro ni rukoretwo rukereganyuka ogia fio rahothekane ateti o ta kindu gya kuhuthika gukiria aria matarakorwo makiina rwimbo ruria ateti aya marakorwo magikuithia Mukenya mwana nakorirwo akioria ruhonge ruru rwa DCI kuria mwikoirwo umwe wetagwo Jumaisi athire Jumaini ikitio ngono ari moko-ini ma borithi na wetweka ate Jumaisi akorirwo agikiumira ogwo akiora wiki ndari oneka ginya muthenya wa umuthi ungi nake nakorirwo akiandika thina mutambo uyu wa Facebook wa DCI akiuga ati Kenya no kwa ogikio ngono no korwo ogithitagwo hatari na undu onoriku wikite Senator wa kuria Busia etagwo Okia Omtata ni nakorirwo agikomithia giko giki kana goikio ngono kwa mundu gwitwo Boniface Mwangi akiuga ati kuhotheka kwa ruhonge ruru rwa DCI ni andu amwe mari thiini wa wathani ni mugaro na watho na akauga ati ni ikinya ogwati muno rigikorwo rigikinyukio ni maofitha aya a DCI ondu mwe na atongoria a kiuteti augite ati gwika ogwo ni kuna watho article 33 article 37 na 39 ya katiba ya Kenya na akauga ati abunge rira makorirwo makiarĩrĩria na makihitukia ndeto ino yothe matiahitukitie nigetha a Kenya magacoka ningi magakorwo makihinyĩrĩrio ni mbutu ici cia DCI ondu mwe na mbutu cia borithi article 33 ya katiba netekeretie mukenya o wothe gukorwo akiaria kwiiturira ondu mwe na gwetha ondu mwe na guthomithia a Kenya aria angi maundu megie ihoto ciao kugerera njira o yothe angikorwo njira iyo ndirakorwo ikihitiria kana ndirakorwo ikiguraria mukenya o wothe article 37 nayo igakorwo ihete mukenya o wothe kana article 37 ni hete mukenya o wothe rutha rwa kururungana gucemania ondu mwe na kuheana mateta make na njira ya thayu kuri wabici o yothe arona ndiramurutira wira uria kwagiriire wabici ya muingi na kime kihituku MP wa Naivasha etagwo Jane Kihara ikirio ngono na ikorwo agitwarwo thero na ikorwo agitwarwo ginya igoti-ini na akorirwo agitwarwo igoti-ini ena thitango ya ocogeri mieri-ini iria kuratuika ati ni akorirwo akiaria kuri tariki 8 mweri wa Julai egie mirurungano ya mbeu njithi na mujumbe uyu wa Naivasha mundu gwitwo Jane Kihara ni akorirwo agiukirira thirikari na kumemenereria nikiria augite ati ni kuhahithia a Kenya aria maroneka ati ni marakorwo magiukirira thirikari tondu wa maundu maria marona mataguthie wega na kuringana na thitango ya Jane Kihara augite ati guns kana nyanake ni ciakorirwo ikinyagio thiini wa icigo igitiganite ni ngari cia borithi nigetha ithie ikanange indo cia a Kenya na kuhura biacara cia andu na guthukangia biacara cia andu na akauga ati uyu ni undu wakorirwo ugikuruhanio na President William Ruto ni akorirwo akimukuruhania na ndeto ino akiuga ati nyanake icio ciothe ni ciakorirwo ikiheo ugitiri thiini wa mirurungano iyo yothe reke tugicokerie tukorwo tugithii na mbere na rugano ruru rwigi kunyitwo kwa mundu gwitwo Jane Kihara mujibu wa kuria mwena wa Naivasha tugathiore mutambo ni turacokereria kacoke thiini wa ngathĩti cia muthenya wa umuthi tukanagia horo igie kunyitwo kana gwikio ngono kwa mundu gwitwo Jane Kihara mujibu wa kuria mwena wa Naivasha ni aritie na kauga ati gutire hindi agitikira ukorwo agikira hindi ria thirikari irakorwo ikiroga andu ethi aria matari na mahitia na akiuga ati thirikari ibate gukorwo ikirutira a Kenya wira no ti gukorwo ikimenderia guoya ona hanini Hussein Khalid nake oina mutongoria wa Voco Africa augite ati DCI ni irahuthika oru akiuga ati kunyitwo kwa mundu gwitwo Boniface Mwangi undu mwe na Rose Jerry ni kionereria kiega uhoro wigie uria DCI irahuthika gukorwo igikiria aria marakorwo magiukirira thirikari augite ati ruhonge rwa borithi muno DCI ruratafania kana rufatire gukorwo kiruta wira wa uthuthuria na wetwika ati rudagikeno marakorwo makirwo uria magwika ni ruhonge rwa wathani thiini wa bũrũri wa Kenya mabatie gukorwo mari independent matagukorwo makiruta wira makirwo uria magwika ni ruhonge rugi oruothe kana mundu ungi o wothe na wetwika ati o matina kiruta wira uguo marakorwo magieterera uria makwirwo
mĩbango kuma kũria igũrũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte atĩ ũrĩa wakorirwo akĩrũgamĩrĩra Jane Kĩhara mũthenya wa Friday kana mũthenya wa gatano igoti-inĩ, augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa Akenya gũkorwo makĩaria gĩtigũkorwo gĩkĩhinyĩrĩrio, na kauga atĩ gũikio ngono kwa Jane Kĩhara nĩ mũgarũ na watho. Kalonzo augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona Jane agĩkinyio igoti-inĩ na maũndũ magwethererwo kana maũndũ matarĩ ho, o rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri President Ruto o ũndũ ũmwe na aruna ake makoretwo makĩra borithi makorwo makĩrathana kũraga Akenya arĩa matarĩ na mahĩtia, o ũndũ ũmwe na kũhe ũgitĩri itoi iria ciakorirwo ikĩoneka igĩtwarana na borithi cia gũthũkangia biacara cia andũ, o rĩrĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩruta wĩra wa kũnyita itoi ta icio na kũgitĩra indo cia Akenya. Eugene Wamalwa nake nĩ arĩtie Wene mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K na nĩkĩtie mũhwo wake akauga atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũkiria arĩa othe maramĩũkĩrĩra na thitango cia wĩkinaĩ. Akauga atĩ mũbango ũyũ wambĩrĩirie o gatene hĩndĩ ya Gen Z, ũkiuma kũrĩ Gen Z ũgĩthiĩ kũrĩ MCAs, ũgĩcoka ũgĩtwarwo kũrĩ MPs ta Jane Kĩhara, na rĩu werekeirio kũrĩ arĩa makorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ ta Boniface Mwangi, o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party PLP etagwo Martha wa Karua, nake nĩ arĩtie akauga atĩ rũhonge rwa DCI nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na akauga atĩ rũtiga gũkorwo rũkĩguoyohia Akenya kana kwenderia Akenya guoya. Mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa kũgitĩra Akenya handũ ha gũkorwo rũkĩmaikia ngono na kũmahahithia. Karua augĩte atĩ nĩ anyitĩte riboti atĩ DCI mena mũbango mabangĩte wa gũkorwo makĩagagia arũĩrĩri a ihoto cia o mũndũ aingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka. Mwena-inĩ wake nake ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rĩgathĩ Gachagua mwena-inĩ wake nĩ akoretwo akiuga atĩ kwĩna andũ makoretwo makĩmũrũmĩrĩra kana makĩmũbuatabuata borithi matarĩ na nguo cia wĩra, mena plain clothes, na akauga atĩ harĩ igongona athiĩte kũrĩ mwena wa Gatanga, na akiuma thĩinĩ wa igongona rĩrĩ agĩkunyĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na maobitha igana rĩmwe na ũmwe arĩa mahetwo wĩra wa kũmũnina kaimana, no thutha wa gũkorwo agĩkunyĩrwo nĩ ũmwe kana nĩ amwe a maobitha aya, wena aruna ake magĩcenjia njĩra na magĩthagacĩra kangĩ makiuma kũrĩ mwena wa Gatanga na makĩhota gũkorwo makĩeherera mũtego ũcio maigĩirwo. Thĩinĩ wa rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard, hena thukuru ĩmwe ya mũingĩ ĩtiganĩirio kaimana nĩ thirikari. Ĩno thukuru ndĩrĩ na arimũ ona gũtirĩ kĩgĩna ona kĩrĩkũ ĩrĩa yakorwo ĩkĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Mwaka-inĩ wa 2002 mwaka wa 2022 nĩguo thukuru wa Bishop Okunde Aburi Secondary School wahingũrirwo gĩcagi-inĩ kĩa Lukois kũrĩa Teso South, Lukois Teso South, ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩamũkĩrwo na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene mũno na ikaria gĩcigo kĩu, na mũno aciari arĩa makoretwo mena ciana iria ciakoragwo ikĩoha thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ thukuru gwetha mathomo. No mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ thukuru ona ndũrĩ na mwarimũ ona ũmwe. Thukuru ũyũ ndũrĩ na arimũ na wĩhocagia harĩ andũ a wendi mwega, na gona ĩtuĩka atĩ thukuru ũyũ wĩna arutwo a form 4 arĩa makoretwo kana arĩa mareharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ tũrĩ, na wĩtuĩka atĩ tondũ gũtirĩ na arimũ arĩa makorwo magĩthomithia thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ form 4 leavers kana arĩa manakorwo magĩthomera thukuru iria cikuhĩrĩirie nĩo makorwo magĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mathomo thĩinĩ wa thukuru ũyũ, na kuma kwambĩrĩrio thukuru ũyũ ndũrĩ wamũkĩra mbia o ciothe kuma kũrĩ thirikari, ndũrĩ watũmĩrwo principal, ndũrĩ watũmĩrwo mwarimũ o wothe kuma gwa thirikari kana kũrĩa gwa TSC, na arutwo arĩa makorwo makĩruta wĩra kũu nĩ arutwo manakorwo magĩthoma form 4 makarĩkia metereire gũthiĩ university. Wetũĩka atĩ aya nĩo makorwo nginya marĩ arũgamĩrĩri anene a thukuru ũyũ, na thukuru ũyũ ndũrĩ maĩ, ndũrĩ thitima na ndũrĩ nginya rũgiri, na ũkoragwo ũrekereirio oro ũguo. Tũgĩcokeria tũkorwo tũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ thukuru ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Teso South. Reke tucoke thĩinĩ wa rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard horo wĩgiĩ thukuru ũyũ ndakorwo ndagũtarĩria. Thukuru wĩtagwo Bishop Okunde Aburi Secondary School. Ũyũ nĩ thukuru wahingũrirwo mwaka wa 2022 no nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mũrutani kana mwarimũ ona ũmwe, na toro ũguo ona mbeca o ciothe kuma kũrĩ thirikari ũyũ thukuru ndũrĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ona hanini. Na kona gĩtuĩka atĩ ũyũ thukuru ũkĩambĩrĩria warĩ na arutwo 150 no mũthenya wa ũmũthĩ matigarĩte o arutwo 48 peke yake. Acio nĩ matigarĩte thĩinĩ wa thukuru ũyũ, na mathomo thĩinĩ wa thukuru ũyũ makorwo magĩtwarithio na mbere
ni arimu akwirutira arimu anana na korage tweka ati ginya form 4s aya mathomithagio no aria marakoretwo magithoma na hau gabere na gwetweka ati form 4 leavers nio makoretwo makiandikwo ni board of management na getha makoro magithomithia thiini wa thukuru uyu uria urugamirire thukuru uyu etagwo Christopher Emojong. Christopher Emojong niwe urugamirire thukuru uyu wa Bishop Okunde Aburi Secondary School, no akoragwo ari mwarimu thiini wa thukuru wa primary wa Aburi Primary School, na Christopher korage tweka ati we ahairwo wira wa kurugamirira na kuona uria maundu maragithii na mbere thiini wa thukuru uyu wa secondary, na thutha ucio gikirwo ati no akorage tweka principal wa kunyitirira thiini wa thukuru uyu, na korage tweka ati uyu principal munyitiriri murugitwo Christopher Emojong ona ni maundu maingi muno megie thukuru uyu wa secondary school atoi gitumine kiriku we okira amba gutengera okuria thukuru wa muthingi thukuru wa primary school nigetha athi agathomithia mathomo maria afati gukorwo githomithia thiini wa thukuru uyu akona ndagika ciganona kana ona ndagika ciganona niguo acoka thiini wa thukuru uyu wa secondary school gukorwo akimenya uria gwaikaire, na korage tweka ati ona ndoe ni arutwo aigana mari thiini wa thukuru uyu wa secondary school uyu akoragwo arugamirire, na riria atari kuo atigagira muruna wake kana mwanake weho wa miaka 25 wetagwo Ejakite nake ni mwanake wa miaka 25 uyu ni ukoragwo akirugamirira erutire miaka 4 miaka irorete o 5 ukorwo akirugamirira thukuru uyu wahingurirwo no ndore wa mukira mwarimu ona umwe ona kana bia o ciothe kuma kuri thirikari, na kuringana na Christopher Emojong uyu ni urugamirire thukuru uyu korage tweka ati gitumi gia gukorwo matari na arimu akuma gwa TSC kana kwamukira bia o ciothe ni gukorwo ati thukuru uyu ndorandikithio kuria gwa TSC ni muthini wa mubango kana thini wa mutaratara uretwo Integrated Payroll and Personnel Database Number, matine maheo namba ya kuma kuria gwa TSC neno no yekorwo ikihuthika gutuma arimu thiini wa thukuru ici cia muingi o ndu mwe na kuriha arimu aria mandikitwo ni TSC, na wetweka ati arimu acio ndakwira akwirutira aria mararikitie form 4 mwaka muhituku riu ni meregereirwo aingi ao kuma thiini wa thukuru uyu mweri-ini wa kenda mweri wa September gitumine tondu ni makorwo magithii thiini wa thukuru cia university na wona magithii thukuru cia university magitige kuria thiini wa thukuru uyu wa Aburi Secondary School otari mwarimu onomwe. Na kitorone gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya The Daily Nation muthenya wa umuthi niandikite horo igi uria mundu gwitwo Raila Odinga ariti gatheti-ini ino ya The Daily Nation gatariria uria Raila Odinga raikarite thi na gatheti ya People ya Daily Nation odumwe na TV imo ya NTV na nakora kiaria muthenya wa Jumamothi na kiuga ati oromwe wa uria makire naguo na thirikari ino ya Kenya Kwanza uria mareta broad based government okorogethie na mbere oginya mwaka wa 2027 hindi ya ithurano, kauga ati na mfango o wothe kana gutire undu afangite gukorwo agetiganiria mutongoria wa bururi mbere ya mwaka wa 2027, na kakorwo kiuga ati no endekithie kana endekithie ati IEBC etekere gukorwo ikirora weru register ya aikari kana ya aikia akura nigetha a Kenya makorwo magicokia kana makorwo magicokia mwihoko hari IEBC. Akoretwo kiuga ati miario iria makorirwo makiaria na mutongoria wa bururi mundu gwitwo President Ruto yari agutigira ati bururi wa Kenya ndunakorwo giakana ni gwakorwo kwina thayo, na Raila akorwo kiongerera kiuga ati thutha wa mirurungano ya Gen Z ni akorirwo akirora akiona ati bururi wahota gukorwo ugiakana, na noho akorirwo akiaririo ni uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta akimwira kana akiaria nake akimwira akorwo agitikira gukorwo kiaraniri na mutongoria wa bururi nigetha makorwo magikara thi maraniri na makorwo magithondeka thirikari ya urumwe iria makorwo magitindikana mbere nginya ndagikeno ona gutwika ni gwakorirwo kwina maundu maingi mahanikire thutha wa mirurungano iyo ya Gen Z, na ndeto no ikorwo igikingirwo ni mabururi ma nanja, no tondu Ruto ni akorirwo mundu gwitwo Raila Odinga ni akorirwo akiona maundu mahota gukorwo magithoka na marore hito ni makihana kuria bururi-ini wa Somalia kana Haiti kana kuria mwena wa Sudan agitikira uge wa mutongoria wa na hau gabere wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta na agetha mundu gwitwo Ruto nigetha makorwo magikara thi, no mbere no gakoretwo kwina mabururi ma nanja makoretwo magituma atongoria ao ta bururi wa Tanzania no atumite mundu gwitwo Samia Suluhu nigetha oke uko bururi-ini wa Kenya aria na mutongoria wa bururi ondo mwena mutongoria wa kuria Nigeria mundu gwitwo Obasanjo ni akinyite uko bururi-ini wa Kenya na makiaria na mutongoria wa bururi na maundu macio megie miario iyo ya Suluhu na Obasanjo na atongoria a Kenya kana mundu gwitwo Ruto ni akorirwo igicungiriria guthondekwo kwa NADCO kana National Dialogue Committee iria akorirwo igithugunda maundu mayo ikorwo igithuthuria maundu mayo na gitemania riboti kuria bunge ona gutwika nginya muthenya wa umuthi riboti iyo yakorirwo gitemanio kuria bunge ndiri akorwo ikirutithio wira na kuragitwika ati Raila akorirwo agitikira uhoro wegie kana miario kana uria akorirwo akirwo ni mutongoria wa na hau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta na agikorwo
nigetha mundu gwitwo Ruto na wakiuga ati mbere ya akoretwo kineana andu ake akuma kiama kia ODM mundu mwena Azimio ni akorirwo agikara thi na atongoria ari thini wa kiama kia ODM mundu mwena ari makire thini wa mwena wa Azimio kana mwaho wa Azimio makiananiria na magitikira ukorwo makinena amwe ao nigetha makigira thini wa thirikari ino ya urumwe makiuga ati meki oguo nigetha makorwo makirugamia meri ino ya thirikari ya Kenya Kwanza ndegakorwo igitofokerera. Ni hamari get one ko John wa hianya. Good morning, sir. Good morning. How are you? Very fine. Nice to see you. Jira kuona okime kiki kiki haitoka. Twaina emande. Twaina emande by the way. By the twaina emande. Uko salama? Yes. No na hata ni. No na. Na mo de ogera ritwa. Deta Jabakarao man. Ah, man mwenyewe hayuko around. Rogaya man. Ene ko ya man. Okay, di ha dai kana hamudo gutumishta gatonyo mbugo man. Man. Ene man. Oh yes, Withayo muno. Yidina kaoru. Ndamo kirathimbo kindu tha mugwa joguo ya gatonye ndahura ndiraigua kiaria akahura karenga ndarigwo niki ndakerora thimu ega ndona hena message ya njira ndina mugambo anjira webange tukaragia na SMS ndina mugambo ona ndamuhundageria kumuhurira ringi ndararia we ni arona ndararia mugambo ni rorire kana guci nina kongo nina inire muno Sunday muthenya wa ira kana Saturday haria thiaga kana ona gucemwo ni ukuru by the way nduraga hodi okay kana ukinyua mai ma ndimo wega ikinya githa kindu gia kendari ucio mugambo ni ukorwa acokereria wega acoketie oh yes aikara gitestaga ageta ciana bogwa aigwe kama mugambo ni raigweka bogwa egajana volume kanini andamya mugambo ni gwicokereria akihingura yes akinyue mai ma ndimo wega na kiroma acone one kio ni giteithagia muno na gicere gwa cucu wao kwari ho ni akuheo tuindo ni makoroganagiria mundu na gatonya nyino ndimuthaithe acone kamuhu kamuhu tida kahoreragia ni ndano kathia gakiriirie mumero kahingure mumero ni natakameria gothe aubike ndeto agacimburia rucio. All right, withayo weekend irahana gatia weekend iranjagiriire no ni turendete ni ngwenda kuherera athuri ni ndonire gacira karia turathiete tikega turambitie kamagaitu gathuri kana ka anake turageta gathuri no ruga recruit angi mwambirie mugucia athuri angi na turambia guthinja riu nguthii athuri maramenyeire kuturahithukirwo he uria ugithinja he kindu kiria mburi yo yathinjirwo he gitumi ndungithinja he nongorio ndungithinja oro uguo riu ni moka makoria mundu yaku aki niki atuma mametunye muoyo mwametunye muoyo niki riu muthuri aroka aturia atiriri ino yaku aki ngai ino ekuita wana yaku auru twamiringira haha muragothire ta ngurwe we turendio taikara ithi haria no turathire turaiguithania maratuhera na maratwira muthuri umwe atuthinjire riu ena mathaga eyohete eigirire ruwa agekira tukiri uguo na kanyita gating'o gaka ng'ombe riu magetaga atia ni mathaga yani ni muthuri mutiku amuona mundu ramenya uria areka riu njamba imwe rari na hau ndiramenyete muthuri oka njamba yanyu riu nitu iria tuma nayo na turathinjirwo ni muthuri ndiramutigite riu arorete na guku uguo no uge ni ng'ombe ihugurite arenyite mathaga make riu ikarite haria githinja ino etagwo agathiago arahurirwo jamio muthuri ucio tondu riu njamba ino ri irecia ni ng'ombe riu irokire gacaũ niki kareka haha ndagatigite ni uria tuonetio ni athuri ma no twahoya muhera mumethe muikarie thi mukuhe ciugo igire ithatu na njamba yo ndi hari kurigiria ndingirigia wega ndi kubatara heane nigethe ikorwo gitaririo wega uria makinya maria magikinyukagio oh yes lakini hata hivyo uko sawa uko salama yes ndakena muno ukuona ndakena muno ukuona tigano mathina manyu all right